Ngiuga otorea twana rugama ha tugithikana to twana kaha guthikana ringi na ringi. Na tongoria magoka magatuthiurukirira magatuhe indo ciao. Na gavana wetu wa Nakuru, karibu sana. Thank you so much. Hii ndio mara yangu ya pili kukukaribia na kukaa karibu na wewe. Tukiwa hapa hapa. Tulikutana hapa last time. Na tukaongea mambo mengi sana kuhusu ibaji wetu. Na fira tulikuwa tumefinyiriwa na serikali. Ambayo ilikuwa inatutumia tukiwa kwa marori, governor niwe na address. Baadaye tunasahaulika. Tukaongea mambo ya pesa zetu sasikiza. Ambazo serikali ndio inakula pesa mingi ya sikiza. Ndio maana mwanamsiti anafanyiwa harambee anapokufa na anaacha watoto bila kitu. Serikali ito na kabuni ya safari kwa mune tutaithagia muno na serikali ito niwe kwa na mukama wito wa Aini idhwe twatwira na wega kama tawadie daigua modo rehagia modo wake gutire kabuni yone mwe Kenya karago wito egerio makiria ma 60% ya igoti kai modo aredi yake meguogo igeda Moses kuria tondo we hau tondo kaya go tota ahota go totaithia oguo tuthiete tondo ni aretha rere ringi ukaigua ne tuhitukia thirikari to reto hitukitie ino iho na tondo we we ho thirikari ni we roka Moses kuria na nie ndi ho mugareka maisha ma muini macenjie tene na tene kuma hau tondo tutiri undu ngi ithwe twi gwika guku the tiga koina na kiheo giki gibati kurione ciana citu nginya iria igoka thutha Aini. Gutire muini ubatie gukua athikwa atige mutumia wake akiumbwo ni andu angi tondu waria na thina. Gutire ciana ibatie gutigwo cia muini ihoyagirwo mbia cia cukuru. Muini abatie gukorwo o uguo akorwo egitio kuri andu ta riu muthe mukire ni undu wa maithe Salim. No ta maka mutigathika o ringi kumurora na rucio ni mahenia ta muthiaga kumurora mutigathie. No kiria giothe Salim arathondekete giki nini nikio gigutuuria famiri yake tondu ona nie ndahota kuremwo ni guthie. Ona ndi muini na rikorwo wira wa Salim no urere ciana ciake na rikorwo wira wa Salim no uteithie mutumia wake na rikorwo wira wa Salim no urugamirire nyina na ithe makenage tondu mwana wao ni arainaga. Thirikari ari miaka ho magomanaga ngaigua nginya riu munya ena kuria gwitu Nyeri akiabu na Muranga akibanga uhoro wa iria na macani na kahoa. Nene thirikari igathura andu maikare thi marore woini to naguo no wira. Uguo niguo ningenda kwiyuria. Riu uhoro ucio tugutigira atongoria tondu me haria. Tondu thaici ndonie mena bata na ithuĩ muno. Amwe ni maretetwo kwa Raila. Kuria na macaria ni undu wa BBI na marathie matongoretio ni Ben Githae. Na marathie. Na ithuĩ turetwo ni namba igĩrĩ na turathie. Kuria Karen tugacirĩre woini witu. Na timehia timehia mudu wa thatora gakanua haria hena irio no no nyende oguo maratufatara to campaign ni ikuhereirie either cia BBI kana cia 2022 no nyende oguo maratufatara ona ithe matuthikererie maringa mukuru muri mori ari matie gututiga thutha muno tondu twakuane magiukaga ona twemwoya mokage si ndio.